Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Bikira Maria, nyina wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 kamweri ga 9 nginya ga 15 na ka 20. Thutha wa Adamu kũrĩa itunda, Mwathani akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndakũigua wĩ mũgũnda ndaigua guoya ndehitha tondũ ndĩ njaga. Ngai akĩmũũria atĩrĩ, nũ kwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩire itunda rĩrĩa ndakwĩrire ndũkanarĩe? Nake mũndũ mũrũme akiuga atĩrĩ, mũtumia ũrĩa waheire njikaranagie nake nĩwe ũheire itunda rĩa mũtĩ ũcio ndarĩa. Nake Mwathani Ngai akĩũria mũtumia atĩrĩ, wĩkire ũguo nĩkĩ? Nake mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ nyoka ĩhenereirie ndarĩa. Mwathani Ngai akĩĩra nyoka atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte werĩ, thĩinĩ wa nyamũ ciothe nowe wiki ũkũnyitwo nĩ kĩrumi. Kuma rĩu ũgũtũũra ũthiaga na nda, na ũrĩrĩaga rũkũngũ rĩrĩa rĩothe ũgũtũũra muoyo. Nĩ ngũtũma we na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku igũtũũra irĩ ũthũ. Nĩ arĩkũmemendaga mũtwe, nawe ũkamũrũma ndiira. Adamu atuire mũtumia wake Hawa, nĩ tondũ nĩwe warĩ nyina wa andũ othe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma thaburi 87 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. We itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ mega marĩa Ngai arari igũrũ rĩaku. We itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ mega marĩa Ngai arari igũrũ rĩaku. Atĩrĩrĩ, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru nĩho Mwathani akire itũũra rĩake. Endete itũũra rĩa Jerusalemu gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa Isiraeli. Icokia, we itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. We itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Na rĩrĩ, ũhoro wa Zayuni ũkĩario, nĩ gũkeragwo atĩrĩ, andũ othe maciarĩirwo thĩinĩ waku, nĩ gũkorwo ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ agatũma rĩgĩe na hinya. Icokia, we itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Mwathani nĩ akandĩka marĩtwa ma andũ ibuku-inĩ atĩ othe maciarĩirwo Jerusalemu. Magacimbicaga othe nĩ gũkena, makĩinaga atĩrĩ, itũũra rĩa Zayuni nĩrĩo kĩhumo kĩa irathimo citũ ciothe. Icokia, we itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Maria thingi nĩ watũciarĩire Mwathani, we nĩwe nyina wa kanitha. Nĩ ũkenagia ngoro citũ na muoyo mũtheru wa mũrũguo Jesu Kristo. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 19:25 nginya 34. Naho hau hakuhĩ na mũtharaba nĩ harũgamĩte nyina, mwarĩ wa nyina na nyina wa Yesu, Mariamu mũtumia wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Nake Yesu ona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩ, mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, ũcio nĩwe maitũguo. Kuma mũthenya ũcio, mũrutwo ũcio akĩmuoya, agĩthiĩ gũikaraga gwake mũciĩ. Thutha wa ũguo, Yesu amenya atĩ maũndũ mothe nĩ mahingĩte, nĩgetha ũrĩa kwandĩkĩtwo kũhinge, agĩkiuga atĩrĩ, nĩ nyotie.
Na rĩrĩ, hau hakuhĩ nĩ harĩ mbakũri yarĩ na ndibei ngagatu. Thibũnji ĩgĩtobokio ndibei-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthecererwo kamũtĩ-inĩ ka hithobu, ĩkĩhutithio Yesu kanua. Yesu arĩkia gũkunda akiuga atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mahinga. Agĩcoka akĩinamia mũtwe, agĩtuĩkana. Thutha ũcio, anene a Ayahudi magĩthiĩ makĩhoya Pilato rũtha rwa kunanga magũrũ ma andũ acio mambĩtwo, ona rwa gũcurũria mĩĩrĩ ĩyo kuma mũtharaba igũrũ. Moririe metĩkĩrio gwĩka ũguo, tondũ mũthenya ũcio warĩ wa kwĩharĩria kwa Ayahudi nĩguo marokere Thabatũ. Matiendaga mĩĩrĩ ĩyo ya andũ acio ĩkorwo ĩ mũtharaba igũrũ mũthenya wa Thabatũ, makĩria nĩ tondũ Thabatũ ĩyo yokaga hĩndĩ ĩyo yarĩ nene. Kwoguo thigari igĩgĩthiĩ ikiunanga magũrũ ma andũ arĩa mambanĩirio na Yesu. No rĩrĩ, rĩrĩa ciakinyire harĩ Yesu, igĩkora nĩ arĩkĩtie gũkua, kwoguo itiamunangire magũrũ. Ĩndĩ mũthigari ũmwe agĩikia itimũ, agĩtheca Yesu mbaru-inĩ, naho hau athecirwo hakiuma maĩ na thakame. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. O ta ũrĩa Hawa wa Adamu atuĩkire nyina wa andũ othe, nĩguo Mariamu atuĩkire nyina wa arĩa othe maciarĩtwo thĩinĩ wa Kristo. Hau mũtharaba-inĩ, Yesu nĩ atũheire nyina Mariamu atuĩke nyina witũ. Na o ta ũrĩa kanitha ĩ mwĩrĩ wa Kristo, nake Yesu nĩwe mũtwe wa kanitha, Mariamu nĩ akĩhetwo gĩtĩo gĩkĩ gĩa gũkorwo nyina wa kanitha. Maria mũtheru, ũtũhoere. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtũũra. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,